Mwaka gani? Alipotea 2017. 2017. Hawa watoto ni wanani? Hawa watoto mmoja ni wa sister yangu, mwingine ni wangu. Naam. Kulifanyika nini? Alipotelea wapi? Mama alipotelea Limuru. Pale mahali kunaitwa Karanji. Karanji. Yes. Karanji alikuwa anafanya nini huko? Mama alikujanga tarehe 24 Limuru 2017. 2017 ilikuwa Disemba. Pale Limuru kuna hospitali inaitwa Tigoni level 4. Alafu alikuwa amekuja kuona mtoto wa dadangu ule kijana. Akiwa amepata ajali. Akienda nyumbani tarehe 11 mwezi wa Disemba. So wakati alikuja alikuwa amekatwa hapa kwa kichwa. Mtoto? Mtoto huyo kijana anaitwa Simon. So ikambidi alazwe pale Tigoni level 4. So venye alilazwa Tigoni, sister yangu ambaye ananifuata mama yake sasa akawa kwa job na mimi nilikuwa job pia. So ikambidi mama atoke nyumbani kule Ushago ndio akuje akakae na mtoto hospitalini. Kitambo tufunge kazi iwe tunaweza nini mtoa. So alikaa tarehe 24 na 25. Nilienda huko nikawaona na nikarudi. So venye tulifunga kazi tarehe 26 ndio nilienda nikamtoa ndio aende kwa nyumba ya dadangu naye aende apumzike kidogo. So nilimtoa tarehe 26 around saa 6 ndio alitoka na ndugu yangu mdogo pia mwenye anafuata huyo sister yangu. So venye walienda kwa nyumba, walienda wakakula vizuri sapa na wakalala vizuri kwa nyumba ya dadangu. So asubuhi ya 27th alitoka kitu saa 3 akasema anataka kuota jua. So venye alitoka akateremka downstairs akaenda akaota jua na akarudi. Akakaa tena akarudi akatoka tena mwendo wa saa 4 na dakika kama nusu hivi. So venye alitoka akaenda kuota jua tena. Alafu kuna chakula ilikuwa inatayarishwa yenye kuja hospitali na awekewe. So akaenda kumuita ndio akuja akule, alafu hiyo nyingine iletwe hospitalini mahali nilikuwa. So venye walienda kumuita hawakumpata. Mama sasa. Mama sasa. So akatoka nje akaulizia wenye walikuwa nje wakamwambia wameona ameteremka hivyo kama anaenda kwa duka. Kwa hivyo tangu siku hiyo mama hajaonekana? Hajawahi onekana, nimemtafuta kila mahali hajawahi onekana. Ulimtafuta? Nimemtafuta hospitali zote, nikaenda police station nikapiga ripoti. Mochari nimeenda City Mochari, Kenyatta, nimeenda Kiambu, nimeenda Mama Lucy, nimeenda Mathare Hospital ile yenye kwa pale Thika Road. Hakuna hospitali yenye kwa within Nairobi sijamtafuta. Alright. Yes. Kwa majina mama anaitwa nani? Anaitwa Mecry Mukethe Mbuvi. Mukethe? Yes, Mbuvi. Mbuvi. Naam. Na right. Ni nani alikuambia kuhusu nini hii program ama huwa hata wewe unasikiza? Mimi huwa nasikiza Kameme. Na hata nilinjoin hiyo group ya nini ya Njanjo ya Muturire. Okay. That's nice. Namba yako ni kuna mtu alinipatia. Alright. Yes. Woko twina mundu gwitwo Samuel Mbuvi aretha mamu wa Margaret Mukethe Mbuvi all the way kuma kuria kudogo gwitwo Kitui County. Yena. Na tuko na jamaa hapa. Lakini yeye hajatoka Kitui County. Umeta ko? Chako. Huyu ametoka tu hapa kwa Chako, sio Mukethi. Watindara. Yes. Na sasa hapa Kameme huwa tuko na wafanyikazi kutoka sehemu mbalimbali. Naam. Hata nimeona kuna South Africa huko tu. Okay. Ana ule wa kamera. Wote tuko na wao. Naam. Na tuko hapa ili tukaweze kuhudumia Wakenya. Naam. Na we urato yugwa agekorwo no wonete mutumia ucio twekira thiini wa Facebook, please twethere mutumia twaririe thiini wa Facebook Man-Nyari original hena namba hau we unyandikire tuteithie mutumia uyu gucokanwo na ciana ciake, especially mundu gwitwo Samuel Mbuvi. Mutumia ta ucio agekorwo ni tuoneire ucoke nyandikire message. Na he mutumia withi urakoragwo thibitari ya Gatundu level 5 na oimete I think ametoka ito sehemu chalo. Niko na picha yake na amekuwa hospitali akapoteza fahamu. Sasa jina yake tu moja tu ndio anajulikana nayo, nitaangalia kwa SMS. Na agekorohe mundu mwateire mutumia tocio
ametoka huko sehemu za Ukambani, tutaongea na nyinyi niwaambie sasa huyu mama ako wapi. Nataka tufike sehemu ile pande ile ya Mbuvi aweze kuita mama yake na aweze kuongea na wananchi wale ambao wanaweza kuwa wanajua mahali mama yake huko ako. Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ tondũ nĩ njũĩ ndeto ĩyo nĩ gũcoka ĩgĩkinyĩre andũ. Ũndũ ũrĩa ngwendaga kuuga nĩ atĩ rĩu niĩ ndĩrenda gũka Mbuvi akiuma ndĩrenda kũheana ing'otore, na ti ing'otore hũthũ, tũkwambĩrĩria kũhe andũ a ciringi 300 a 10 no maraciamũkĩra. Ndĩrenda gũgũtũma M-Pesa paybill number nĩyo 565888 565888 account name wandĩke rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre igana. O ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra noguo mĩeke yaku ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. 565888 account name Kameme, amount wĩkĩre ciringi igana rĩmwe peke yake. Alright. Bas mwena ũrĩa ũngĩ ngũririkanie Masinga Middles Phase 4 ũrenderio ciringi 120, igĩra ciringi 50 icio ingĩ ũrĩhae na mĩeri 6. Farm hold makũholdithĩtio ro wega oro kahora. Rĩu kĩrĩa kĩrĩa gwĩka we aranĩria na Farm Hold Ventures kũhĩtũkĩra namba ĩno nĩyo 0704 000 333 0704 000 333. Maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Just imagine wa Super 5 maũndũ marĩũkaga mega. Super 5 maũndũ marĩũkaga mega nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩu mũthenya ta wa rũciũ nĩ ũgakorwo na jackpot, na ũrĩa ũreka no namba ciaku 5 cia mũnyaka kuoya gatagatĩ ka noti nginya 9 ũgacikĩra thĩinĩ wa lipa na M-Pesa nĩyo 299555 account name wandĩke rĩtwa Kameme ũcoke wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ciahana ciothe 5 ũkahũrĩrwo maita kĩrĩa waigĩrĩra na 10,000 no wĩigĩrĩre ciringi 20 nginya 1,000. Super, mambo ni super na Super 5. Tũthiĩ mwena ũrĩa Mbuvi. Naam. Nataka uite mama. Naam. Umuongeleshe kwa Kikamba. Naam. Alafu wale watu ambao wameona huo mama uambie tuko hapa waweze kuwasiliana nasi. Haya, tazama ile kamera. Okay. Mam ni mwana waku Samuel Mbuvi. Ningumanda bala wĩwothe. Etha numbona bala ni kana be mundu uwothe kana be bandu wi utabesi niba. Mam kulilia bala wi ni twina thina muno tuyumanda. Tukumandire kuma 2017 na ni maundu mengi muno mekikite mam utebobo na ni twende na kumanda. Riu akorwo mundu wonire mami witu okura kwothe ari tafadhali amekishua ni urathimo Kameme kana kundu kwothe tungiona mami witu. Alright. Na najua katika jina la Yesu hiyo mambo itakuwa rahisi. Amina. Sina obanga Mungu. Tumeomba Mungu na tumeamini. Kwa hivyo wewe usiwe na wasiwasi. Kwa maana tumeambia Mungu na Mungu huwa anatenda mambo yote. Vetiguo. Inema. Yakurathime na gwĩke wega ũikaraga kũ? Amen. Utawala. Naam. Ni ũkũnjĩrĩte ona niĩ ndĩrariganĩrwo. Ũthiĩ ũgeithĩrie andũ othe a Utawala. Arĩa mũikaraga nao. Mera nĩ ageithio nĩ Man-Nyari wa Njanjo. Vetiguo. Nima. All right. Thank you so much. Koguo ũgũthiĩ mwena ũrĩa wa Nungari nĩ agũkwĩrĩra tũgwĩka. Naam. Rĩu ũcoke rĩu. In case of anything, any report, please wacha kwanza ipitie kwetu. Okay. Vetiguo. Nima. Tutaki kupatana na conmen. Ni sawa sawa. Aya. Thank you. Lathimo. Kwa uguo tuthiĩte oro wega na ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbuvi maũndũ make nĩ megũikara wega nĩ tondũ Ngai arĩho maũndũ mothe maikaraga wega. Na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mũrĩithi wa the Ark Church mweri 27 mweri ũyũ ena homecoming kuma akĩamũrwo na rĩu tũgakorwo harĩa the Ark Church Umoja 3 maũndũ mothe makorwo mechonjo na mutumia gwenda family gwenda kũhe pole mutumia ũgwĩtwo Mrs. Manyore director wa Mount Angel School kũrĩa Kahawa Endani nĩ arahurũkire na agathikwo mweri Tuesday mweri 15 mũgũnda-inĩ kũrĩa Mwamita hakuhĩ na PCA na arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao tũramũhe pole na Ngai witũ atuĩke wa kũmũmĩrĩria. Alex Jamii Pishori Rice Wanjĩra we tuned. Aya mũndũ ũgwĩtwo Ambitious mwene Naivasha nawe nĩ twakuona
Kim wa Brakim Shelters, asanti sana. Riu jetereirie ageni akwa moke marehwo na riu marehwo no guthito guthioro na mbere. No nguririkania ati thiini wa haulu twina Pro Box kundu kagwagwe na twina kindu gigwitwo tuk kiria we ukwenda nihio kuigirira na ciothe uraigirira na ciringi 40 gira thiini wa M-Pesa paybill number 77892 atiki 77892 account ni mwandike kiugo ka okorwo kwenda Pro Box okorwo kwenda tuk wandike tuk ha amount wikire ciringi 40 bas maundu maku maikare mechonjo. How low can you go? Aya jaga chetereire ageni akwa niguo tuthie turikitie na jona message cia mwena uyu andu maranjira itura riakwa ritiri na thitima okay na oho ningi ogwitwo Wachira JM wakiri ni ndakuona we tuned jathi wa iria oroiga we chonjo Recho Jerry na ni murarutire wira mwega muno muini ule wetwa Recho Jerry ni murarutire wira mwega muno ni guthie kuona mundu gwitwo Kimani Thomas ndakoretwo kigua wega ni ndironire Recho Jerry ndona wa githiji ni ndironire mutungatiri Jode acio ni aria twainaga nao tene idoka Nairobi riboro kwa kubakwa da backing ni wa githiji na Sarakiari no riu ni twakiri anda mundu gwitwo producer ni ndi gufundithia producer maruta wira uriku no makiriega no kai ne ma toikara no matohinyagiriria muno reka kwa fakwaria mane matohinyagiriria muno nginya tukigia mutwe toru ne ngai wendaga tugie ki tugie mutwe koguo muru gwitwa Recho Jerry ndirikania andu acio angi murari nao unjire na wanjira ni ura launch rwimbo rwaku 27 February priesthood kuria kwa Bishop JJ Kahawa West ngai agikahe kanya ni ngoka onani go support my sister all the best igorera andu acio niguo tumenye ni atia. Alright naguo nguririkani ati mugunda wa Farmhold Ventures kuria ndakwira 50 by 100 Nungari no raiguika no kiaria mugunda 50 by 100 kuria kwa Farmhold Ventures uma ciringi 20 ukariha ciringi 50 ukariha ciringi 600 kahora Farmhold Ventures no magutware either Saturday kana Wednesday na makoragwo haria Roiro haria handu hetagwo Doctors Plaza na basi yone 0704 000 0704 000 no hura na beyo he andu akwa marehwo na gwenda ndikana niguo ndikana so ndikana to ucia muguikarani hakuhe nake kana ne gukorwo comfortable sawa all right thiini wa studio ni twaigira na mundu with a special need no ni tugukorwo tu Nungari ni gukorwo akiruta wira ucio mwena ucio haya riu ni ndira gucoka mwena uyu no mbere yo ri tukiamba kurikia na cucu ri we ukorwo wina kanyama muko kari gani ni turikie kindu gigwitwo mbeca ciaku ndenda gukone paybill number ni 565888 teneriku 565888 account name Kameme cheza kama wewe na wewe uikare thimu yaku we standby na akorwo na ingotore nyingi caigira cia mbere wambe wonora ngi na ihenya. Alright thimu na uria ungi chalo ndakwira ni 565888 na mundu gwitwo engineer Kahothia ri he handu gwenda kuguthuka na ngari yo kayugire ndingiruruma ringi twakinya na Nungari riu ri ndukindumanire uteithio tondu twaima haha handu turathi thiguo Nungari riu engineer Kahothia tomandu metagwo andu aki metagwo andu ana maroragana andu a computer haya chano
na tuthie mutumia ule maitu we mwega mwega uhoro waku ndi na uru riu we niwe witagwo atia Mary wa Njiro Njau kuma ku Mwiki kuma Mwiki na niĩ rĩ ithe ndũgĩkĩ njũĩ ukona TV-inĩ no nĩ ũrĩa njĩtagwo njĩtagwo Man-Nyari ni ndaigua we nĩ wahota kũgwĩta Man-Nyari mũndũ akũrakũra nĩo moigaga rĩrĩ Man-Nyari taguta mamu wa Nungari atigĩtie anjĩtaga atĩa mamu wanyu nĩ ahotaga gũgweta acio angĩ moigaga Man-Nyari ukamenya ucio rĩu ena 80 something rĩu rĩ pole sana nĩ gũgwĩta na gũkũrehe gũkũ rũcinĩ ona ta ũkĩrara Mwiki kũhana atĩa tina ũruri na tiga kwĩna ũru harĩa nyumire bara nĩ mwaripĩirwo nĩ njega yo he hĩndĩ andũ mararaga nĩ njega rĩu na no kwega maĩ nĩ kũrĩ no Tuesday gũtakoragwo Tuesday koguo Tuesday andũ amekinga menya ũcio ndanethamba nĩ matigĩtagĩra mĩtũngi nĩ ndanyita na Mwiki nĩ itũra rĩega he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Bernard na Bernard rĩ nĩ kana ithe wa Faith mũtumia wake etagwo Nyambura Bernard rĩ no Land Road kũu na Bernard Kimani etagwo Bernard Kimani Bernard rĩ twakoragwo nake Kangemi na Bernard nĩ arĩa magũrire kũu Mwiki gũtarĩ rami ũrĩa mũndũ athiaga na nguo igĩrĩ na iratũ igĩrĩ nacio imaga ngiri anga igana rĩake ndikũĩ hĩndĩ ĩyo rĩu Bernard nĩ mũrata wakwa na Bernard Kimani ũgeithĩke mũno ũgeithĩrĩrio brother Kamande wĩ mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ twatiriranĩrie na rĩu rĩ wĩ haha mũirĩtu ũyũ nĩ waũ ũrĩkũ ũyũ no mũirĩtu wakwa no mũirĩtu waku na rĩu rĩ mũirĩtu waku eko ndiũĩ ndũĩ wĩra ũcio no tũkũruta na ndũkanakue ngoro ndaigua maitũ akiuga atĩ gũciara mwaki no nginya eke atĩa no nginya ecũne rĩu rĩ na gũciara ũtikwenda kwa mwene mũirĩtu waku rĩ athire rĩ kana mwĩrĩga rĩ athire mweri wa kenda mweri kĩndũ 5-6 hau last year mwaka ũyũ mweri tigana mwaka ũyũ mweri kenda tuya mweri 3 kana 5 hau mweri ũyũ kana last month wa kenda wakenda wa kanana wa kenda niyo ndikanagia ndeto icio ngoririkanie rĩu twarũgire mwaka nĩ twarũgire mwaka rĩu nĩ mwaka ũcio ũngĩ ũrathirire ndũkamake maũndũ marĩa andũ macemanĩtie namo rĩ ũragaithia mũndũ agathiĩ kũgeithĩkĩra ona kũrĩa kĩanda andũ nĩ monete maũndũ maingĩ rĩu mũirĩtu wagĩthiĩ agĩgũtigĩra andihire ciana ciana ũrĩkũ na ũrĩkũ harĩ ũyũ na kaugaretwo Maceru na mwanake ũngĩ ka form 4 mwaka ũyũ akĩaga kũrĩnjĩstĩrwo gĩthomo akĩaga kũrĩnjĩstĩrwo gĩthomo ndareka form 4 tondũ ndarĩnjĩstĩte rĩu koguo no ngana gwĩciria ũhoro wake mwaka ũngĩ Ngai andeithia Ngai nĩ agũgũteithia na rĩu ũracuhurĩkagĩra aya ũcio mwanake na twana mũirĩtu ũyũ nĩ arĩ na wathe nĩ arĩ wathe koguo nĩ mũrigo mũno harĩ we tondũ rĩu ndũngĩmũtiga oro ũguo ndingĩmũtiga no ndĩmũtigĩire mũndũ ũngĩthiĩ handũ no ũtungata Ngai akũhete tiguo amen rĩu rĩ mũirĩtu ũyũ waku rĩ nĩ arĩ mũhiku arĩ mũhiku na mũhiku mũthuri nĩ erĩgĩte gũkua araninie mĩaka 2 Dithemba kuma akua okay nĩ ndanyita ũhoro ũcio rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo ciana ici ikaraga nawe kana hĩndĩ ĩyo maikaraga kwa mũthuri ithe atanakua rĩ maikaraga na ithe wao kwao Mwiki taũni ithuĩ twĩ Manji Macuri nake nyina wa ciana ici maikaraga nake matiakĩrĩ hamwe me mũthuri na mũtumia rĩu koguo hĩndĩ ya maũndũ maraharagani akua rĩ cio rĩu nĩkuo rĩu ngwĩciria kũu nĩkuo mũirĩtu ambĩrĩria gũtera mbaũ ũkĩmũrora ũguo wonaga atĩa andũ acio nĩkĩ kĩmũgiaga
Kada cio ndirathiaga kwao nĩ mũndũ reke njuge ndendete wĩra. Mũirĩtu waku? Okay. Na rĩu mũndũ ekwaga kwenda wĩra rĩ, mũndũ ũcio menye nĩ atuĩka thĩna. Mũndũ angĩaga kwenda wĩra ũcio nĩ thĩna direct. Rĩu rĩ no mũgĩtigithĩkanĩte nake. Rĩu okire agĩkũrehera ciana ciothe kũrĩa gwakuo? Ekire ũguo ĩ, na kocia cia nyũmba itirutagwo nja rĩ, akĩgĩa ndũgũ na mũndũ, agĩa na ndũgũ na mũndũ rĩ, agĩtiganĩria ciana ici. Niĩ ngeraga ngamera mũndũ mũtũrĩre nĩ wake, niĩ ndiatwarire ciana ciakwa kwa cũcũ, na niĩ ndikwenda cia arĩ o hau rĩ, mweri ũcio kĩndũ wa kana na kana wa mũgwanja rĩ, makĩrũa kana akĩhũrwo. Nĩ mũndũ mekwendana? Nĩ mũrũrĩrĩ. Niĩ ndĩ kanitha-inĩ ngĩhũrwo thimũ ngĩrwo mami ũka mama Lucy, ngĩmera kanitha ndiratiga, ngĩrwo kana ũkore mwarĩgua amathunĩte, mera nĩathune kana athi kũrĩa gũthiĩ mũndũ na mũtharaba wake. Ngĩrwo mĩte tiga itherũ tondũ nĩwamenyerie kwenda gũthaka. Nĩ ndakĩhoire mapasta rũtha ngĩkĩmera mahe rũtha na manyitĩrĩre, ndetwo mama Lucy. Ngĩthi ngĩkora mwanake nĩ mũirĩtu nĩ mwanange wega, itoka nĩ cuba kana nĩ kahiũ kana nĩ kĩ. Ndonire na kĩero ngĩthi kũria mwarĩ wa nyina ũrĩa ahotie gũteithio kũhũrĩra thimũ nyone na kũu kũngĩ rĩ, akĩnjia mwana ũyũ nĩwe ũciarĩte na nĩwe ũrerete, ndiũĩ kĩrĩa ũrenda kuona, tigane nake hau wona igane naho tondũ ũgũkua, ũkũhĩnja, ũkũrwara nĩ ũndũ wa ũndũ ũtarĩ bata. Nĩ atũmirwo ndigithate kĩndũ ici ndiatarire, ona nĩ mwarĩ wa nyina njigua akiuga nĩ cigana. Na rĩu na kũu kũngĩ tũtonire mwairĩtu auma thibitarĩ rĩ, akĩrehwo gwakwa. Rĩu akĩrehwo gwakwa rĩ, githĩ nginya ciana itiragĩũkire hwaĩ tondũ ndũngĩ mwaka gwakwa rĩ, niĩ kĩambia gũkorwo nĩ ndĩrareruka kũrorerwo mwana, ngekwo atĩa, mũirĩtu ambia kwĩigua rĩ, ngĩigua nderwo nĩ mũndũ no nĩ egũgũtigĩra ciana, ngĩmwĩra njikũĩ ũgĩthiĩ ũkue mũrigo waku, tondũ niĩ ndikwenda mũrigo ũngĩ, reke njikare na ndĩ naguo, ndĩ na kahĩĩ ka mbura thakwa nako gateirwo. Niĩ ciana ndetagĩrwo, rĩu nyumĩte handũ nĩmagia ngathiĩ fellowship, tondũ nĩ ndĩraigua rĩu nyũmba nĩ ndĩratukana haki na ndirenda ndĩ fellowship. Nĩguo ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo mathĩ ũmenye ciana irĩ ciki nyũmba ti hingũre, ngĩmũria atĩ ciana ciĩ ciki. Ngĩũka ndoka ngĩkĩmakora, ndamakora rĩ, mwanake nake tũgĩkinyanĩra, ngĩnjũria cũcũ mami ekũ, ngĩmwĩra we ndũkanjũrie, tũkĩruga tũkĩrĩa tũgĩkoma. Rĩu kuma hau rĩ, mũndũ nĩtũkĩmuona rĩngĩ, ũguo nĩ athire nginya thimũ ithe ndahoria nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu niĩ nĩ njurĩke na mwana ũyũ na njurĩke na arubo. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrageretie hĩndĩ ĩngĩ thimũ gũkũ yake? Nĩ njikaraga ngageria na nĩ mũteja ĩkoragwo maita maingĩ koragwo mũteja nĩ tacenjirie raini. Alright, na nĩ mbica yake ndĩnayo, wĩna mbica ĩngĩ hau? Nĩ ndĩrona mbica yake haha, na ngwĩciria Ngai nĩ agũgĩcoka agĩteithie, tondũ ti kwenda kwa mwene gũciara ũru, nĩguo ndaigua mami akiuga. Na Ngai no agĩcoke ahutie mũirĩtu ũcio kũringana na Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie, atuĩke mũndũ wa kũhorera. Ta tuma na mũtumia ũyũ ũikarĩte hau, atigĩre ciana ici ithatũ, rĩu nĩ mũtumia, rĩu tawe mũtumia nĩ ahorerire. Rĩu iria atigire rĩ, tondũ ena phase ithatũ, phase 1 nĩ ya mwana ũmwe, phase 2 nĩ ithatũ, phase 3 rĩu nĩ icio nacio. Rĩu nĩ acokerete meciria make aretha ciana ciake. Rĩu nĩ karũgano, rĩu ciatwarirwo children's home ĩrĩa tũtoĩ nĩ ĩrĩkũ, no Ngai nĩ agũtũteithia. Onake mwarĩguo no arĩagĩra, kana tiguo? Yes. Rĩu rĩ, nĩ ũkwenda kũmwarĩria mwarĩguo? Nĩ mũnyitanĩte? Ndana nĩ ũkwenda kũmwarĩria, tondũ nĩ njũĩ nĩ arakũigua. No twarie no kana ndaigua ngoro yakwa ĩnogetio nĩwe. Tondũ rĩ, mwana ũyũ ndũngĩmũtiga wiki, mwana ũyũ no nginya arĩe na anyue. Na nĩ wa kũheo, ndirĩ wĩra ndutaga.
Agĩciria thimũ yaku ndũkũhũra mũkũgia na nginya rĩ gũtunya. Thimũ yaku ĩyo yaku agĩciria ndũkwaria nayo nĩ agũkauna nĩ agũkũheneria nĩ agũgũita. Nĩgetha ũmũnengere. Rĩu mwana ũyũ nĩ akoretwo mwana nĩ kĩrathimo. No ũhoro wa mapato rĩ nĩ ndĩrahĩngĩcĩka. Tondũ tarĩu nginya nyũmba ndĩ na mĩeri ĩna itarĩhĩte. Tondũ kanyamũ karĩa ndona rĩ nĩ nginya ndugĩre ciana irĩkũ ici. Rĩu mũirĩtu rĩu nyũmba atĩ ũrĩa mbia cigana? Nyũmba ndĩ ha 55. 5,000 na 5,000. Na ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndirĩ wĩra ndutaga. Barũa? Ndutaga cibarũa. Ndutaga cibarũa Antas. Ngathiĩ akorwo ndaheo gaciko kaigana ngarĩhwo igana, kana rĩngĩ wakwa mũndũ arakwĩrwo mũrĩmĩre na 50 na nĩ ũkũrĩma. Kũrĩma? Yes. Gakũrĩmagwo? Ĩni. Hunters? Ĩni. Hunters kĩwanja mwena ũyũ rĩ. Na kũhũra nguo? Kana wĩra kũhũra. Thiaga kũrĩma na nĩ ndĩ kamũgũnda okuo nĩ ndaheirwo kamũgũnda nĩ mũtumia ũtaniĩ. Rĩu tũmĩgũnda tũu nĩ ũhandaga mboco. Ndũkamake. Rĩu werĩ ndeciria ũrĩa tũgwĩka. Ũratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV na ũratũthikĩria thĩinĩ wa Kameme FM. Tũranagana wĩ haha na ngwĩciria mũtumia ũyũ wĩ haha na kĩangwĩra andũ nĩ mageragĩra mathĩna. Ena mũirĩtu wĩ haha nake ngwĩciria na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo dyslexia kana autism. Ndiũĩ nĩ njiguaga Macharia akiuga. Na ũndũ ũrĩa ngwenda kuuga nĩ atĩ mũtumia ũyũ ena wĩra mũritũ na nĩ atigĩirwo mwana na Nungari. All right. Rĩu rĩ ngwenda tu we wĩcirie ũhoro ũcio nĩ ngũcoka tũmenye nĩ atĩa. No mbere ĩyo ndĩrenda tu gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ nduthi, Probox na tuktuk. Ũririkane atĩ thaa ici mũrũ gwĩtwo gĩtoero kwĩna tuktuk na Probox. Ũndũ ũrĩa ũreka ũraingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number kũhĩtũkĩra 77892. Account name haha akorwo nĩ Probox ũkwandĩka kiugo ka. Akorwo nĩ tuktuk ũkwandĩka tuktuk. Ũcoke wĩkĩre bei yaku nĩ ũkuuga bid yaku. Amount cierĩ o imwe ũgwĩkĩra 40. Ũkwenda ĩrĩkũ? Aya, how low can you go? Era kũririkania ũrĩa ũgwĩka nĩ 77892. Bas, wewe wĩgũrĩre kĩrĩa ũkwenda either Probox kana tuktuk. Hau nĩ hega. Bas, oho nĩ ndĩrona Probox nĩ wayo. Masinga nĩ njui nĩ ũkwendaga broti. Na kwĩna maĩ na thitima. Ĩgĩtagwo Masinga Middles 120. Kaigĩrĩra 50,000 icio ngĩreane mĩeri 6. Haya, hũra 0704 000 0704 000. Haya. Oho ngũcoka ngũririkanie atĩ gwa Super 5 maũndũ nĩ mega. Ũndũ ũrĩa ũreka wa namba ciaku cia mũnyaka 5 gatagatĩ ka noti nginya 9 ũcigĩrĩre kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 299555 account name wandĩke rĩtwa Kameme ũcoke wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ciahana na 5 ciothe kĩrĩa waigĩrĩra ũrahũrĩrwo na 10,000 ũgakorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo. Rĩu ngwĩciria Nungari nĩ wakinya na rĩu rĩ haha hena mũrigo o mũritũ ũrĩa twĩnaguo haha. Nungari nĩ agũcoka. Oh, thank you. Rĩu rĩ Ngai nĩ agũcoka agĩtũteithie na ngũririkanie atĩ ũmũthĩ mbeca ciaku rĩu ndĩrenda cũcũ tondũ nĩ ũgũcoka cũcũ nĩ agũcoka eki atĩ ngĩũka nĩkĩo ndĩrenda cũcũ akiuma nawe ngorwo ngĩkũnengera mbeca. Ndĩrenda gũkũririkania ũrĩa ũgwĩka ũkũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 565888 565888 watiga Nungari 565888 account name wandĩke rĩtwa Kameme amount wĩkĩre ciringi 100. Ndakwĩra nĩ 565888 ĩkoguo wathiĩ kũmacaria gĩikaro atĩ na harĩka nĩ ũkũmaiyĩra waria ta Jesũ. Haya, nĩ ngũririkanie gũkũ kwa Njanjo twĩna family haha
maitå å njä rire wä tagwo Mary Njanjo. Mary Njanjo nä å rä ciana ingä ä ndä na ciakwa tiga må irä tu nä wä tagwo etagwo Hirini wa Njikå. kana må ndå å yå wa må hå rire nä amå thå kirie må twe iå no gatheka akä rä o ku acokire akä rä o ku acokire kwa må ndå rå me å cio gå kå agå temengwo ĩni kä rä we menake rä u gå kwenda twä ke atä rä u nä kå ndeithia tondå mwana å ndathomaga cio ngä ndathomaga no cio hå rä two na gä tå mi må no gä a gå tå ma ore nä kå igua nä agå thiä cukuru ndekwenda gå kä rio tene å yå mwanake kahåni gaka nini gå kä rio tene gatikwenda aca geka gegå tå kia å ndiå rä u rä ngwenda wambe ume må kå rå mä rä ra na Nungari mwambe må thiä må huhie hanini nä tiguo na Ngai no egå tå teithia anyway no tå gå thiä na mbere na gwä ka wega harä a Ngai agå tå teithia koguo we nä njå we nä wä harä irie o gwä ka wega na tå gå bangana tondå nä amu carodi kana no gwenda wonanie mwana å cio andå mamenye no tå raria å horo wake kana ikare no rä no mwaka tugetekete uja nikakupe kitu ndio ke etia kwenda ngo twara cukuru muthoni hingurira mundu ucio okay ekira kire ndio kwa sima muhingurira tindika biu all right okay mathi kwenda kuririkania atiriri twina rugano rwa family yo mutumia ucio atirirwo ciana nyingi muno na kando na kunyitania turato kunyitania muthe nä ndä twiciria atä what next hena ciana itarathoma å yå nä special case tågwä ka atä a egå twarwo ku nyåmba nä yagå kombara na mutumia å cio wä rake nä ibarå nä atä a wega alright ndĩrenda kwambĩrĩria kũneana ing'otore thaa ici nayo na ndĩrenda rĩu paybill number itũ 565888 bas rĩu ndĩrenda kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Njerũ andũ mambĩrĩrie kũnengerwo ing'otore ciao andũ mambĩrĩrie gũtonga na tugire mbeca ici waneo you should be a millionaire by the end of this year. Hello? Njerũ wĩ mwega nĩ kwega mũno ũyũ nĩ Man-Nyari wa kũhũrĩra akameme ai kambuni-inĩ ya mahũa kũhũra ndawa atĩ kũ Timau nĩguo ũrendaga atĩa rĩu ndĩendaga kũiga kawĩra gakwa no contract ndĩrĩa ũtige gũtinda ũkĩhuhĩra mahũa ndawa ndũrokaga gĩa tene ĩyo no mũthĩ no harĩa ndĩ obu rĩu rĩ ta rora message ciaku aya ũyũ nĩ mũthenya mũnene Ngai wa igũrũ tondũ nĩ kuona ndĩona message igĩrĩ 150 na 150 Ngai no mbeca icio nĩ ciaku niĩ ndakena mũno ũgwĩka atĩa niĩ ngũigwo kahandi rĩa ningĩ kwa advice wambe ũcoke wĩra kamũira wĩmbĩte gwĩbanga no gwĩbanga o kahora ndũngĩkĩanjia na ihenya ũguo nĩ ũkaruta taithi rũciũ rĩu no nginya na mwendwa no nginya ndĩmũtware ka Valentine all right congratulations my brother thank you mũno ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njerũ na arutaga wĩra kwa mahũa rĩu Njerũ we arendaga kuma kwa mahũa athiĩ ambie kaũndũ gake ũndũ ũrĩa ũgwĩka gũgũtiga na M-Pesa paybill number 56 58 88 56 58 88
account name kameme amount wikire igana rimwe. Haya riu nake mundu ugwitwo atiriri, mundu ugwitwo Josephat Muriuki onawe wina ngiri ciaku 300. Mundu ugwitwo Ambrose Muriuki onawe wina ciringi ciaku 300. Haya mundu ugwitwo John Munywa 300,000 Kenya shillings. Haya twatigia andu aigana 6 na niwe. Haya mundu wajira mutumu ucio atigiirwo ciana kamwe kena autism na rent arrears. Oya namba yake, I will mobilize my friends, we do something. Alright, uyu etagwo wakiri JM Washira ajira ni eko mobilize his friends na nitokuoya namba yake. Neri school ya special kuria Ndenderu aria ha Munyinyi ucio ni tukumutoa thia auga ati kana kau tugatware ku ni aguturihia ndagiturihia thio mori ni aguturihia no azin ni thukuru ya specials no riu tutire kiroraga indo maundu maria magiriire ithuĩ nĩ tũkũgũra mbuku no hota gwĩciria atĩrĩrĩ atuhe tuition tuhu atuhe na maikaraga kũu koguo nĩ agatwĩra ona percentage ĩrĩa angĩtũhe nayo ĩtuguo ona angĩgĩtũhe tũgũgũrage nguo na uniform no arute gĩcunjĩ gĩkĩ ona nĩguo njĩra atĩrĩrĩ mwana ũcio mũrehei bas twĩ sawa rĩu nĩ wona Ngai no aroka na nĩ ndonire njĩra ĩno ya kũheana ĩkĩhũrwo na no ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nĩ hakoragwo na ũndũ mwega tiga hata rĩu ũndũ wothe nĩ ũkoragwo na side njega ta rĩu no twana na no mutumia ũrĩa wa Nyandarua nake mũgũra nĩ twagũrire tũkũmwakĩra no tũkũruta wĩra ũndũ ũrĩa tũgwĩka anyway hau nĩ ngũcoka njuge but ni undu ukoragwo we mwega guteithia andu taya na nitũgũteithia na no arike na twina nyũmba tũrathiĩ gwaka kĩ thika na icio mbeca ciho etigwa alright rĩu rĩ Nungari witũ rĩu mwanake tumura sasa naongea sasa ongea baba kamũrĩke mwega rĩ sasa one mumaku ndukimwarĩria si tumesoma uongee na niko umwambie vile unataka na vile uko smart. Nani amekununulia shati si uongee aya akatwabe ndiga no theme ugitworo gwa special Nungari aya he mwana wiho ongea vile unataka Obia niko nani anakupiga? Wacha kwambia nani ulisema nakupiga? Ndio nimkataze saa hii. Na uambie kama waambia niko kama unataka kupeleke kwa mama. Si nilikwambia useme vile unataka. Na nitokwaragia nake. Ucio ni agia na kindu gitagwo airlock. Aya, rĩu rĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ reke ambia horere oro ũguo twĩna mwana wĩ haha na wega tũmũneane gwĩcwe no rĩu ndi ũrĩa gũgũcoka gũthiĩ no Nungari nĩ ndi nĩ atĩa gũgũthiĩ ũkuona atĩa Susu areke ambe uketwire nĩ agũtwĩra ndawa nyuaga ũyũ mwanake Ugo sora jirire na ni asiteaga gitwire warathiĩ atĩa rĩu rĩ no nĩ mwega nĩ aragia na nĩ anjirite mo akĩhete maũndũ tũingĩ of challenges nĩ ndathomaga na ndetwerwo nĩ cũcũ wao na maũndũ maigana ona kĩndũ kĩrĩa tendaga nĩ gũkĩrio tene nĩguo ndaigua no agĩthiĩ kũndũ kwĩna boarding nĩ ekũmenyera ndoka nake agĩrirwo thutha gũkĩrio ndendaga gĩcia nĩ kama kĩrĩa rĩ gacensa ga toro rĩ nĩ gathiaga gakwama gagatinda ho mũno rĩu ndenda ndehera andũ acio tũmenye nĩ atĩa Nungari tondũ rĩu mwanake nĩ amaka. Alright, gũkũ nĩ kwa Njanjo na tũthiĩte oro wega
na gwenda tu o gukuririkania ati ni ndenda ningi kuheana ingoto ringi na undu uria ngwenda we wike woe paybill number ni 56 5888 56 5888 account name wandike ritwa Kameme amount wikire ciringi ngiri ingi nengi ciringi ngiri no wikire ciringi kana peke yake cioke ciringi 300,000 na tutigetie andu atandatu cheza kama wewe 56 5888 account name Kameme jenga ni maundu maya nimoka makaiwa muno tondu nona mwana uria nginya ni kurera arera so I think he undu uthiite na mbere utari mwega ni ko need kindu kia mbere counseling na gucoka ni ko need kindu ningi there is something going on hena abuse ate ito geta Alvin usilie wana nataka nikunulie keke si ndio ungiona mwana ucio no guitaraita maithori haria ri no there is something that goes on undu utari mwega haya leo dio ni atia tugwika all right na ni tugubangana na suwe na andu manjira ni megubangana na ugikorwo wina undu ungienda tubangane nawe ciegie mutumia uyu ambe ahote guthie kwamba kuriha rent like njega higurira Nungari ni nguheana namba yake oro riu na ni igukinya ici ni igukinya ndi ndaigua turite mbeca ya mundu all right so ni gucoka uhe namba yaku ai ndi muikare hau so no raririkana namba yaku Yarimu mwende ndirarikana ndade tahe mudade na ihe 07 1919 ni betari eno atakere deku 0723 33 07 23 33 1919 oh all right so no nyende ni ndenda uheo kindu gigwitwo ni andu a wendi mwega Nungari no twamba tukurehera meri eri nita uigua wamba weka ate baya mutumia ucio ni 0723 33 1919 0723 33 1919 ugibangana ambe twambe tumurihire nyumba thiku cigana ona ungirora mwana uria enake is a challenge riu mutigagira ugithie kibarua ti muno ndimutigaga na he mutumia na kana ka miaka kindu iri uguo itatu ngatithiete cukuru riu niwe ndigagira ngithie handu na ni ukumuriha ndimurihaga ndamuria ndeithagie aleke ngurie kiuria riu ni uri wageria ga biacara tene ndarutaga biacara yake ndirutite wira kuruga chipo ndirutite wira kuruga chipo no riku na kuruga clips na pipe riu ungiona tubesa twakwa nja no ruga pipe icio no de chips ni cio nyonaga huthu tuna twetagwo mwitu chips mwitu haya urabatara kinaki ndire kindu ndi tondu iria nacio ndarugaga na njiko haya ndarugaga na ngũ na rĩu mona kĩrĩa maũndũ maku nĩ tũgũbanga ndũkamake rĩu rĩ ngwendaga o gũkũnengera rĩrĩ wow he mwana wĩ haha mwana ũyũ nĩ ũmũĩ etagwo Alvin Maceru Alvin sasa tumeongea kununulia keki Alvin nani nakuchapanga nani umesema unaongea Alvin okay okay like twambe tuikare oro uguo riu ri cucu mwana ũyũ he ndawa nyuaga ciake
Nĩ kwe mũrwaru. Clear. Positive. Atĩrĩ positive. Okay, okay. Ũrĩa tũgwĩka rĩ, nĩ ũgũikara na kĩrĩa na mwana ũcio. No tũgũcoka tũmenye nĩ atĩa. Rĩu ndĩrenda rĩ. Andũ megwĩkĩra mbeca thimũ-inĩ yaku. Wambe ũrute wĩ, wambe ũrĩhe nyũmba. No niĩ nĩ ngũ make sure nĩ twambĩrĩria wĩra wa chips. Ĩni. Na my cousin wetagwo mzizi wa waru. Nĩ tũkwaria nake. Nĩ egũkũhe waru cia kwanjia. Te waru cia kĩ? Cia kwanjia. Mzizi angĩkorwo nĩ ũranjigua my cousin, haha hena mũndũ. Na tũrwendagia waru rĩ. Ũyũ nĩ tũkũhe waru. Rĩu rĩ, mzizi nĩ njũĩ nĩ agũkũhe waru. Tũke tũcarie riko. Andũ a kũrugĩra no wage. No twethe. Nĩ tiguo ndakũhe wĩra wa gũthiĩ gwetha. Rĩu ciana ici rĩ, wĩyũmĩrĩrie. Mũirĩtu nĩ agoka. Sawa? Rĩu nĩ mwaragia nako? Ũyũ? Nĩ tũraragia nake tene. Arũi. Rĩu tũgwĩka atĩ tondũ mwana ndikwenda ore na nĩ ararĩra. Ndikwenda ore. Macerũ? Tiga rĩu ndũkamũgũthũkĩre nĩ sawa. Rĩu rĩ. Cũcũ. Wate kũrĩa. Ũkwenda atĩa na mwana ũyũ? Ũyũ? Okay, Nungari nĩ tũgũbanga na tũmenye kana nĩ handũ egũtwarwo. Narauga atĩ ndegũcoka kũu. Thĩna ũcio nĩ akoretwo. Nĩ tũgũbangana. Cũcũ tũgũbangana wega wagĩrĩru wa mwana ũyũ tũwere. Nĩ tũgũ cũcũ. Na nĩ rĩo na ekwo counseling. Situlileta soso msalimie. Salimia soso. Asisalimie Muthoni. Muthoni kuja usalimie. Simama. Gĩkuũ nĩ kĩũru. Aya. Gĩkuũ nĩ kĩũru. Mwana ndatwaragĩria. Ithe muoyo ndarĩ mũndũ aragia nake tiga ithe na nyina. Okay. Hivyo ni mbaya. Aya. We ndenda gũkũririkania atĩ wĩra twĩna wĩra wa kũrutana nĩ njũĩ mũtumia ũyũ nĩ agoka nĩ tũkamũreha mũthenya wa Saturday tũmenye nĩ atĩa. For now tũgũkinyia tabarĩra ya Njanjo hau. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. No nginya twethe wagĩrĩru wa family ĩno na nĩ njũĩ nĩ gũkorwo wa mwĩkĩrĩra kĩndũ thĩinĩ wa thimũ yake. Chalo? Ya tũhinge rĩmwe na ũyũ. Ndĩrenda tu o gũkũririkania ũrĩa tũgwĩka. All right. Ngũririkanie ũrĩa tũgwĩka. We nĩ tũgũbangana.